Mweri-inĩ wa kana mwaka muthiru andu 10 makuhĩrĩire rũĩ-inĩ rwa kwa Musili barabara-inĩ ya Sultan Hamud gũthiĩ Kasikeu thutha wa rori ya tĩri ĩrĩa yageririe gũkĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rwaihũrĩte maĩ maingĩ no ĩgĩtwarwo nĩ maĩ macio. Nao atongoria magĩkinyia rũĩ-inĩ rũu na kwĩranĩra atĩ nĩ rũgwĩkĩrwo ndaraca nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka rĩngĩ. Na sikitika sana kuona ya kwamba serikali imelengea kwa hii kazi yake, na hapa katika hii bridge ya kwa Muswi ilibeba watu 9 na watu 4 mpaka sasa hivi hawajawahi kuonekana, na tuna ghadhabu kubwa sana na mheshimiwa ambaye ameketi kwa kiti ambaye afanyi kazi. Tulitegemea labda wale watu wakibebwa na ile maji na wapotee wataweza kupewa kitu, labda hamna hata yeyote amepewa chochote. Wengi wao hamna wanalala hata njaa, na watoto wao wengi hata wameacha shule. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na kera ikuje hapa iweke bridge ambayo ni permanent ili tuweze mudu maisha ya wengi, ndio watu wasiendelee kupoteza maisha. Rĩu mwaka ũmwe nĩ mũthiru rũĩ rũrũ rũtarĩ rwekĩrwo ndaraca, ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩoyo ya aikari aingĩ hatĩka-inĩ. Roli lilianguka kwa hii mto na nikapeleka watu wengi, hata wengine hawajaonekana, na bado serikali tunalilia wakuje hapa na watu wote wa serikali kutoka county government hata national government wakuwa kwa hii eneo washikane tujue watafanyia. Aikari a Kilomeru nĩ marenda atongoria a gĩcigo gĩkĩ na makĩria thirikari nene gũtacokia ikinya rĩa naihenya na gwĩkĩra ndaraca njũĩ-inĩ nene iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na oho gũthondeka werũ ndaraca ya rũĩ rwa Mikuyu ĩrĩa yambĩrĩirie gũthũka mĩeri 4 thutha wa kũrĩka gwakwo. Nauliza tafadhali viongozi wetu wazingatie, maana ukiangalia kwa mfano kuna zile mito ziko hapa zimekuwa ni majanga kwa watu wetu, maana tuko na ile mto ya kwa Muswi ile ya kwanza kutoka Sultan, pia tunakuja ile ya kwa Kaluku. Ukiangalia hizo mito zinahitaji ile barrier, lakini tumeongea hii maneno mwaka nenda mwaka rudi na hatuoni mambo ikitendeka. Mbura nene ĩthiĩte na mbere kura kaunti-inĩ ya Makueni na ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ 8 nginyagia rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.